Amen. Thank you so much, Pastor Julius, for clarifying some of the issues that we are undergoing. Na mnajua tukisema vile umesikia Pastor Julius akiongea, hata wale watu wako online, try to understand him. Pastor Julius huongea Kikuyu, so Kiswahili might sound harsh, but that is the fact. Mimi nikianza The Lord's Store nilianza kwa sababu ya washirika wangu, ndio washirika wangu wasilale njaa, nisiwe na mshirika anayetoka hapa alafu watoto wake wanaenda kulia. Kwa hivyo kupatia washirika wa makanisa mengine chakula, we are extending our hand of mercy. Na mimi sina uoga nikisema hivyo, na nimwe ndire guoya. Pastor ngiona ashirika ake matirahũna na mena thĩna nĩ aige rĩake. Na hiyo sio tafadhali. Si Bishop Ben amekuja hapa juzi. Devi ako hapa. Where is Devi? Ulikuwa Nakuru wiki mzima. The Lord Store Nakuru imemalizika ama haijamalizika? Imemalizika. We are now going to Nakuru to kuweka kustock hiyo The Lord Store, ndio Bishop Ben a extend mkono wake kwa washirika wake, na akitaka apewe wale watu wako hapo. Kitengela the same. Nene anatafuta container, ulipata? Container imepatikana. Apostle Ngaroia ana set. Kwa sababu tulianza hapa, imeanza kuambukiza watu wengine. Kwa hivyo washirika wa makanisa mengine wawache kuja kutusi timu yangu pale ukinyimwa unga. Pasta wako aweke. Ndũgũgĩthĩnĩria timu na mũtu niĩ njigĩte wa widows aya akwa na disabled aya akwa nĩo njigĩire mũtu. Ona gwaku nĩ kũrahothwo iga. Mũtumia ũngĩ arokire harĩa araiguo nĩ arĩa a harĩa mũkawa-inĩ, okĩte na andũ atano makoya mĩtu ĩrĩ ĩrĩ, ĩyo nĩ mĩtu 10. Makinya hau nja aramana igana igana atĩ mauma kĩbarũa, arekĩra ikũnia na arauga ithe ndimwĩrire, arakua mĩtu 10. Acio angĩ nĩ ndonire na nĩnderire Pastor Julius ngĩmwĩra ciana icio nĩ cia mũtumia ũrĩa. And I'm not afraid of saying this. Ũcio wakuire mĩtu nĩ wa Catholic. Okire harĩa akiuga atĩ ndeng'erire gwitũ mitha ĩrĩkange mĩtu ĩkĩanjia kũheanwo ngoro ndakinya. Na kutoka leo nimesimamisha Tuesday and Wednesday. Kama utakuwa unakuja hapa, unakuja spiritual matters, na kama kuniona kama uko na jambo unataka. Mambo ya unga nimesimamisha. Wale watu nimefungulia ni washirika wangu, waingiage hapa masaa ambao tunafunguaga, wanachukua chakula kama hawana. Tutiweko irio uone uturume. Wale walikuwa hapa tukipatia watu hawa wetu wazee, mulisikia msichana akituongelesha vibaya over the fence. Na ni mtu ako na nguvu, hata ni mnono, na anatutusi pale, na sisi tumesimama hapo na hatuna ubaya. Tafadhali, kama hautatuheshimu katika ile kazi tunafanyia Mungu, achana na sisi. Hatuko hapa kukumbembeleza sisi. Tumekuja kumtumikia Yesu. And that is our role. Praise the name of the Lord. Sasa juzi mzee mwingine amekuja, mpaka nikaita Ndung'u. Nikamwambia muongeleshe. Saa hizi niko na watu wawili napeleka India Monday. Kule nimetafuta pesa hata hamjui, tukiwa na huyu Hiram huyu. Simama. Tuko na watu wawili. Kuna siku tulishinda tukishughulika vile passport zao zitatoka. Wanaenda India. Mmoja anabadilishwa figo na ni brother yake anampea. Huyo mwingine mama yake ndiye anakatwa maini apewe awekwe kasichana ka high school. Halafu mtu anakuja kukuambia nilipieni rent, sijalipa miezi 3. Nena wigi ya ngiri ithatũ. Sometimes don't take advantage of us. Msitubebe advantage mfikirie sisi tulikuja kumwaga mwaga pesa zetu hapa. Mimi nikifanya kazi, mimi naendaga kazi saa 9 za usiku kama umelala. Nachukua mshahara yangu, nanunua unga naweka pale. Ndio nisaidie mtu mwenye hajiwezi. Halafu unakuja kutukosea heshima na hata sadaka yako hikujagi hapa. Sasa mtu akule kwenye sadaka yake inaendaga. Twerutanĩirie na ndio tuwe na chakula cha kutosha. Ile ni kisiagi, hata hamkuacha kama tumejenga. Hata najua wengine wenyu mnastuka. Pale kwa gate, that is a posho mill. Na imeletwa iko hapa. Ibu anaimaliza Monday. Alikuwa anakoroga Friday, Saturday. Ndio tununue mahindi, baada ya kukupea unga moja tunakupea mbili. A bale of maize flour it is 2300. Na hiyo ni ya kilo mbili mbili na ni unga 12, kwa hivyo ni kilo 24. Mahindi kilo 90 ni 3500, which is cheaper. Si tunanunua 90 kgs inabebwa na watu wengi. Yani we are making efforts. Ile ni kisiagi iko pale. Na mnajua tumepewa kisiagi. Sunday mtaiona, najua nitaifungua next week. Ndio tuwe na food sustenance. Lakini when we are doing this because of our widows na wale watu hawajiwezi hapa, na niliwafanyia hesabu nikawaambia, mtu wa mjengo saizi akilipwa 600 na labda ako na watoto 7, anunue unga 2, hiyo ni 500. Kwa hivyo hawa watu labda wakule ugali kavu walale. Lakini akiwa na hiyo 600, saa 1 ya usiku, kwa sababu tunafunguaga the Lord's Store saa 10 mpaka saa 2, kama amefika mwisho akuje pale apewe unga 2, amesave siku moja. Na unaona hawa watu ni waaminifu, kwa sababu huwa tunawaambia wewe ukipewa na wewe unarudisha, na umeona wamekuwa wakirudisha. Unaonanga mtu amebeba unga 2 anakuja nawaambia mlinipea unga Tuesday na tumelipwa leo Friday, ndio nimeleta unga ile mlinipea. Those people are faithful. Lakini mwenye hata arudishi ndiye anakuja kutusi timu yangu. From Tuesday, from Monday, na soja ambiwe pale, kama sio mshirika wangu anakujia unga, wacha sasa kwanza wakae. Ndukuhe thu yaku irio igie hinya wa gukuruma. Hiyo ilinikasirisha sana. Nilikuwa hapa Pastor Julius akitusiwa mpaka nikatoka kwa ofisi yangu nikachungulia, nikauliza Pastor Julius, mutumia wina mahinya macio mothe, mutumia ucio mutungu uguo akwariria uru, no rio hau nduraririkana taumite Indi. Sometimes unajua nyinyi mnaokoka 100%, bakisha 1% ya kufanyia watu kazi. Ni kuri ndaimono citari cia mahoya. Na hiyo Pastor Julius itabidi u understand. Na hii dunia ukikuwa mtu wa kutishika tishika na watu, Pastor Ben doesn't care if your opinion counts on my life. Hata online uende ututusi, that is my stand. Mimi chakula changu ni cha washirika wangu. Mliona wabunge walikuja hapa wakaniambia waninunulie gari, nikakataa. Nikawaambia nipeeni hizo pesa ninunue chakula niweke huko. 1.5 million siliachwa hapa kwa sababu niko na gari. Irio cia thito kuma umuthi ni cia shirika akwa. Mundu aturwo ni kanitha yao ndiraheana, ni okeno iraheana. Na pastor akiumwa aweke Lord store kwake, hata yeye anapewa pesa. Mnauzia watu mafuta na vifagio na maji na hamutaki kuwapea chakula, na wanatoa pesa, mnawastua wanatoa pesa. Halafu washirika wenu wanaenda kuambia watoto wao tulaleni njaa, Mungu atatuonekania. Ni uongo. Kuna vitu si za kiroho. Tumbo huwezi ombea ishibe. You cannot ati baba katika jina la Yesu. Hii ni tumbo na ni saa 2 masaa ya sapa. Haiwezi. Vitu zingine lazima ufanye kwa matendo. Kwa hivyo wachungaji wenzangu, ndio hawa washirika watupende zaidi. Lower your greed ili upate ya kupea watu wako. Rĩu tũtigũcoka kũheana irio Tuesday na Wednesday. Tũrĩheanaga irio ũrĩa tũheanaga maita merĩ, akũrũ na disabled. Icio ingĩ nĩ cia shirika akwa. Are we together? Za washirika wangu. Gũtikagĩe mũshirika wakwa ũkarara ahũtie. We ona wĩ mũshirika ũraheo mũtu wa 250 rĩ, ithe to ũhothe igana ũkĩmenyaga nĩ ũriuma na wa magana merĩ ma mĩrongo ĩyo. Mũndũ nĩ aikare thĩ eke mathabu. Mũndũ nĩ aikare thĩ eke mathabu. Niĩ nĩ mathabu ndekire ngĩona kwendia maĩ, maĩ nĩ 50, maguta nĩ 50. Handũ ha ũguo rĩ, ndimacunde o mũndũ mũtu wa 250, ndakanaigua iga thithi akĩhotha. Na hawa watu hujitolea. Ni mnajua hawa watu ndio hutupea unga. Ndamarũgamagia ngari yake harĩa mũtu ũgekĩrwo thito. Mũthuri ũyũ mwangi haha na Jeff na arĩa angĩ matũire mekĩrĩte mũtu kũrĩa. Na mekĩraga nĩgetha washirika wenzao wale wako na shida wapate chakula. Halafu mtu anatoka kanisa ingine kuja kutusiana pale na unatusiana ndani ya kanisa. Kama huyo mama alijishikia Pastor Julius hapa. Na saa hizo wamekuja na watu watano wa kukomboa, wachukue unga mbili mbili, atoke nje awapee mia mia, achukue unga 10. Na halafu bado hiyo Tuesday ingine unamuona. Yaani atuite kanitha ni kuwa wawoka idleness na karute we. Hiyo sasa imeisha katika jina la Yesu. Na ni mimi nimetoa hiyo amri. Mwenye anataka kuniuliza akuje aniulize, na kama kuna askofu aliye juu yangu akuje anikanye na anipige transfer. Na korwo nĩ warakara nĩ kũigua ndaria ũguo, nĩ wĩhia wakwa, wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha arĩ na ariũ a Ithe witũ, mũthaithanĩre kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Amen. Hiyo nimemaliza. Are we together?